Ũmũthĩ hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Chamata gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa, aikari nĩ magunĩkire na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya makorobia kuma kũrĩ atongoria mwena ũyũ. Muoroto harĩ kuonereria aikari ikinya rĩrĩa mabatie kũrũmĩrĩra nĩgetha magunĩke makĩria ũrĩmi-inĩ. Nĩ tũgũkĩte na mĩkorobia nĩgetha tũhote gũtarĩria andũ a area ĩno ya Olborosat atĩ mũkorobia nĩ mwega gũkĩra mĩbaũ ĩno mahandĩte, tondũ ũngĩrora itũra rĩrĩ kuma Nyahururu oguo rũĩ rũthiĩte nginya mwena ũrĩa wa rũgongo nĩ mĩbaũ mĩtheri mĩhande, ũguo hatirĩ hĩndĩ njũĩ ĩno cingĩaga kũhũa. Kũringana na Elijah Kamau ũrĩa ũĩkaine ta Mo Farm, ũrĩa nĩ mũrĩmi na mũtaaramu wa ũrĩmi ũyũ wa makorobia, aroiga ũrĩmi ũyũ nĩ mwega makĩria ũkĩringithania na ũrĩmi ũngĩ. Ona nĩ rĩrĩ na nutrients nyingĩ, tondũ ikorobia rĩna maguta, ikorobia rĩu no rĩrutwo maguta nginya ma kũruga, na ikorobia rĩu ona rĩngĩingĩha biũ no rĩrutwo nginya maguta ma gũtwarithia ngari, ũguo ikorobia rĩna benefit nyingĩ. Mo Farm nĩ orĩtie arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua gwĩtĩkĩra kũgarũrĩra na kũrĩka ũrĩmi-inĩ wa makorobia, kuona thoko ya itunda rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka. Thoko ya makorobia nĩ nene, nĩ tũrahingũrĩirwo China. China order iria maraheana o mũthenya ona tũtingĩhota gũtwara nuthu yacio, nĩ makorobia maraga. Ona Europe yo makorobia nĩ kwaga maraga, na kũrĩa kũngĩ makorobia nĩ kwaga maraga. Thoko irathiĩ hingũrĩtwo o mũthenya, tondũ andũ nĩ marenda kũrĩa ikorobia, ũguo andũ nĩ mahande ikorobia kwa wĩingĩ, tondũ ikorobia no ta mĩtĩ ĩno ĩngĩ, na mĩtĩ ĩno ĩngĩ nĩ ĩrarehe kĩ? Nĩ ĩrakũrehe mbura. Thirikari na makĩria ya kaunti ya Nyandarua nĩ yũrĩtio gũtũma maabitha ngirigaca matũũra-inĩ nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ, rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ Senator John Methu. Extension officers marĩ okuo nginya tene, mĩaka ya tene, thaa ici nĩguo matonekaga. Nĩ tũkwenda thirikari ĩcokie andũ acio metagwo extension officers macoke ground, nĩguo mahote gũtarĩria arĩmi ũhoro wa ũrĩmi mwega ũrĩa mangĩhota kũrĩma, oguo tũrauga nĩguo arĩmi mahote gũteithĩka. Imekuwa machua wata harvest hii miti, tutasaidiana pamoja na His Excellency the Deputy President ametueleza pamoja na MCA wa hapa kuwa ni lazima mtu mwenye atakata miti tunampatia miti ya kupanda ya avocado, ndio akirudisha atakuwa akiangalia mazingira na pia akipata pesa, kwa sababu miti ya avocado inatupatia pesa na miti ya matunda inatupatia pesa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.